TV Murata Wagai.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Tũkwambĩte kũnyitanĩra ihoya rĩu, na ihoya rĩtikĩrengagwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na agatwĩhokera nĩ tondũ wa tha ciake, na agatwĩhokera nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngakwĩra karibu sana ũrĩa kũrĩ ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũtoranĩria, na aromũririkana, na aromũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama wega, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua mega na marũmu, aikare thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Jesu witũ. Twĩ thĩinĩ wa studio cia Theophilus TV, tũrĩ na Milka Kariuki, tũrĩ na DJ, no othe Ngai amarathime na meke wega. Onawe ndũkĩrĩ kuo rũcinĩ rũrũ, ndũkĩigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Mũtikĩreke tũtherithie gĩikaro nĩgetha tũthiĩ na mbere no ũtugi ũrĩa Ngai witũ atũtugĩte naguo rũcinĩ rũrũ. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Twanĩrĩra tũiga rũcinĩ rũrũ wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Ngai, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Jehova nĩgetha ũtũhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao studio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ haha tũgomanĩte tũkĩenda gũthikĩrĩria mũgambo waku. Wahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ ngũkena, na nĩ ngũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Matũ maitũ reke maigue o ngumo yaku, ngoro citũ reke ithugunde o wega waku. Tũnua twitũ reke twanĩrĩre na tuge wĩ mũtheru, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũra na marĩa tũikarĩte. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩra wothe tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ reke ũkũgocithie. Nawe tũgitĩre Ngai, no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega, na nĩ wega gũcokeria Ngai witũ ngatho, gũkorwo wĩho, gũkorwo wĩna thayũ, na gũkorwo nĩ ũraigua kiugo kĩa Ngai. Kĩu nĩ kĩama. Angĩ marahũkaga na matũhũhũ, angĩ marahũkaga na maũndũ matiganĩte, no we wĩho ndagĩka-inĩ no na ithaa-inĩ rĩrĩ, o ũrĩa mathaa kwanyu matariĩ, ũraigua kiugo kĩa Ngai na ũkaririkanio Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene, Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũingĩ, ũrĩa ahotanagĩra andũ ake naguo, na ũrĩa anyitagĩrĩra andũ ake naguo. Ngai ndarĩ hĩndĩ atiganagĩria mũndũ wake ona ũmwe ũmwĩhokete. Daudi akĩaria akiuga kuma rĩrĩa arĩ mwana kinya rĩrĩa akũrire, ndarĩ na mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio ahoyage gĩa kũrĩa. Ũguo Ngai ndegũgũtiganĩria. Ũndũ ũcio ũrona ta ũtangĩhinga na ũtangĩkinyanĩra, Ngai nĩ ekũgũkinyanĩria. Ũndũ ũcio ũrona ta ũtangĩgacĩra, Ngai witũ nĩ ekũreka ũgacĩre. Ũndũ ũcio ũrona ta wĩna hinya no kona tarĩ kĩrĩma maitho-inĩ maku kana mbere yaku, Ngai nĩ egũkĩhũthia kĩrĩma kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete ũhoro wa Jeremia, na nĩtũrathoma thĩinĩ wa Jeremia 20, na nĩtũmenyete andũ arĩa Ngai agucĩrĩirie, andũ arĩa Ngai athurĩte, na andũ arĩa Ngai amũrĩte, ona magerera ũtenderũ-inĩ mũingĩ, ona magerera ruo-inĩ rũingĩ, Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ ekũmanyita guoko na nĩ ekũmahotanĩra. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petro, na ndona wendo mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake, wendo wa Jesũ Kristo. Ndona kwĩgerekania kũnene mũno harĩ Petro, na ndona kwĩgerekania kũu nĩ gũkenagia Ngai. Nĩ kwĩgerekania gũtarĩ kwa ũiru, nĩ kwĩgerekania gũtarĩ gwa gũcindana kwa macindano, no nĩ kwa ũtugi wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Petro, nĩ tondũ wa wendo mũingĩ wa Ngai na wendo mũingĩ wa Jesũ Kristo, niendaga mũno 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 kũrũĩrĩra Jesũ ona muoyo. Niendaga mũno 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 kwĩgerekania na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngona nĩguo ũtugi wa Ngai. Ithuĩ nĩtũgeragia kwĩgerekania na maũndũ marĩa Mwathani ekire. Iwe ũgeragia kwĩgerekania nao. Ngorire andũ aingĩ mendaga gũtuĩka matũkĩtie ng'ania, mahana ng'ania, na rĩngĩ ciĩko ciake rĩ citiarĩ njega, rĩngĩ ciĩko ciake rĩ citiarĩ cia kũganwo. Andũ aingĩ mendaga gũtuĩka ta ng'ania tondũ nĩ oĩkaine nĩ mũũru mũno. Rĩu endaga gũtuĩka we wĩ mũũru ta mũndũ fulani. Nĩ kwĩgerekania gũtarĩ kĩguni. No Petro egerekanagia no ũtugi wa Ngai, egerekanagia na Jesũ Kristo, oĩ nĩ akona muoyo wa tene na tene.
rekei tugerie kwigerekania na uria watwitire, tondu ucio ndoi kuhotwo, ucio nioi kuhonania, ucio nioi kuriukania. Tugerie kwigerekania nake tondu niwe hinya witu na niwe utorania witu. Ngai witu ni mwihokeku. Jeremia akiaria kiuga, ingiuga ndikwaria uhoro uyu na ingiuga ndikuheana ngumo yaku, ati njiguaga utari mwaki uhingiirwo mahindi-ini makwa thiini. Njiguaga tari mwaki uhingiireirio mahindi-ini makwa thiini. Ingiuga ndikuhunjia kiugo kia Ngai, njiguaga tari mwaki uhingiireirio mahindi makwa thiini. Ingĩigua ndikuinĩra Ngai uria we, ukaigua tari mwaki uhingiireirio mahindi-ini maku thiini. Ũngĩigua ndũgũthikĩrĩria kiugo kia Ngai, ukaigua ni ũrahĩngĩcĩka, ukaigua tari mwaki uhingiireirio mahindi-ini maku thiini. Ni kũrĩ andũ mateng'eraga mageke wega, na no kũrĩ andũ mateng'eraga makagere ngero. No we utekĩte wega, uiguaga ni mwaki uhingiireirio mahindi-ini maku thiini. Bwana asifiwe sana. Na nikio Jeremia erire Ngai, wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũkĩhenereria na niĩ ngĩhenerereka. Na nikio ngĩremwo nĩ kwaria kiugo gĩaku, njiguaga tari mwaki uhingiireirio mahindi-ini makwa thiini. Tondu nĩ waiganĩrire moko-inĩ ma Ngai. Moko-inĩ ma Ngai ũyũ tũiganĩire, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tugerie kwigerekania na ciĩko ciake njega. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga nĩ tondu wa ndũmĩrĩri cia Ngai. Hatiagaga ũmwe ũrĩa ũthagathagĩirwo ndũmĩrĩri ĩyo na ĩkamwagĩrĩra na agathiĩ na mbere na ũtũũro akĩmenyaga Ngai nĩ akonfirmaga maũndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrarĩrĩra ũhoro wa gĩcambanio na tũrarĩrĩra ũhoro wa itua-nda. No nĩ harĩ maũndũ merĩ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia ma itua-nda. Maũndũ ma kũmakania me maitho-inĩ maku. Maũndũ ma itua-nda me moko-inĩ maku. Maũndũ ma kũguoyohania me harĩwe. We niwe ureka maũndũ ma itua-nda. We niwe ureka maũndũ ma kũmakania. Na gatagatĩ-inĩ ka ũhoro wa kũmaka, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmakĩra wĩra wa Ngai, na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩyũria ciũria igũrũ rĩa wĩra wa Ngai. Thikũ ici andũ maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ ma itua-nda, na nĩ ũraikara na wĩ wiki ũguo kaigua wa maka. Werorera hihi news kana waigua maũndũ marĩa marĩ kuo ukaigua watuĩka nda. Gũtirĩ kũramenyeka wega ũrĩa kũrĩikara. Maũndũ maya ma itua-nda nĩ megũtũma andũ aingĩ mage mwĩhoko. Ndũgatuĩke wa kũmakagio nĩ maũndũ marĩa waigua me maritũ kana me mahũthũ. Bata nĩ ũgataũkwo na ũkamenya maũndũ macio ndaigua nĩ ũrathi ũrahinga
kana nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrakinyanĩra, kana nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrarũo nakĩo. No ndũgatuĩke mũndũ wa kwaria mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ marĩa metwo kũigua thutha ũyũ nĩ maũndũ me itua nda, nĩ maũndũ megũtũmakia, na nĩ maũndũ megũkorwo makiuma ndwere-inĩ ciothe, nĩ maũndũ megũkorwo makiuma mĩena-inĩ yothe ĩna yumaga rũhuho. Na maũndũ marĩa tũkũigua nĩ megũtũma tũthiũrũrie mĩtwe itũ na tuge maũndũ nĩ magarũrũkire. Maũndũ maya me itua nda wa maigua ndũkahe kũmakua, tondũ megũthiĩ magĩcenjagia na style, megũthiĩ makĩgarũraga. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ndwere-inĩ ciothe nĩ ikũrutũrũra maũndũ me itua nda, na megũkũmũhuro wa riũa, megũkorwo marĩ andũ-inĩ, na nĩ ũkũmaigua na mangĩ nĩ ũkũmona. No matigatũme ume wega-inĩ wa Ngai na ũigue mũgambo wa Ngai. Menyerera maathani morĩ ũrĩ igũrũ mũno. Menyerera maathani morĩ ũrĩ hinya. Menyerera maathani ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tondũ thĩ ĩno yothe nĩ yunangĩte maathani ma Ngai, nĩ thatĩtie maathani ma Ngai. Ngai tũteithie tũhote kũmenyerera maathani maku. Mĩrĩ ĩno itũ nĩyo yathĩtwo maũndũ marĩa batiĩ nĩ gwĩka maathani-inĩ maya ma Ngai. No mĩrĩ ĩno itũ ndĩhotaga, ndĩkinyanagĩria ithimi. No Ngai nĩ atũhotithie, tondũ maũndũ marĩa mothe tũkũigua me itua nda ma ndwere ciothe nĩ makuna maathani ma Ngai. Pilato akiuna watho agĩtuĩra mũndũ ũtehĩtie. Herode akiuna watho akĩũragithia ciana, maũndũ me itua nda makĩoneka. Ciana cia tũhĩĩ cierĩgĩte kũragwo hĩndĩ ya Parao nĩ tondũ wa Musa, mũkũri wa kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Ciana cia tũhĩĩ igĩkua rĩngĩ hĩndĩ ya mũthamaki ũgwĩtwo Herode. Maũndũ me itua nda makĩoneka nĩ tondũ wa mũhonokia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ruo harĩa rũrĩ rũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Thĩna harĩa ũrĩ tũhoe Ngai mũno atũteithie. Ũru harĩa ũrĩ ũthimbĩtio ta matu, no kairĩrĩra mũno Ngai nĩ atũhotanĩre. Ariũ na ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ maũndũ me itua nda mekuma na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Gĩtĩo nĩ gĩthiru gĩa kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo kuona gĩcambanio nĩ kĩingĩhĩte mũno. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wacambĩtio naguo kĩiguo gũturĩte mũno? Tondũ nĩnjũĩ nawe he maũndũ mamwe ma marĩa ũgereire thĩinĩ wamo. Ũgĩcambio na ũndũ thĩinĩ wa itũũra-inĩ, ũgĩcambio na ũndũ thĩinĩ wa kwanyu wĩra-inĩ, na ũgĩcambio na ũndũ rĩngĩ hihi no kĩrĩ thukuru, kĩrĩ wĩra-inĩ, mũciĩ, kanitha-inĩ. Ũgĩcambio na ũndũ ũkĩigua ũndũ ũcio nĩ wa gũtura, na ũndũ ũcio ũrerwo tiguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ
wanagerera gicambio-ini kiritu, wanacambio, wanagererio ruo-ini ni njambio iria wanacambio, wanagerera thina-ini ni gucambio, wanathinikanio ukonekana ta wathira, no Ngai witu ni akuhandite umuthi, na andũ arĩa aingĩ magũcambagia no marakuona, andũ aingĩ arĩa manakũigĩrĩra iyenyo no marakuona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ aingĩ arĩa magũcambagia nĩ andũ a nyũmba yanyu. Bwana asifiwe sana. Tondu nyũmba ya thoguo, nyũmba ya nyũkwa nĩ ikoragwo na ruo na kĩoneki gĩaku, nĩ ikoragwo na ruo na kĩyo gĩaku, nĩ ikoragwo na thĩna na kwĩrutanĩria gwaku. Andũ aingĩ monekaga ta matangĩhota gũthomithia ciana na wĩra ũrĩa marutaga, tondu ukirorwo na maitho ma mwiri ni wira muhuthu na ni wira wa kirathi gia thi, no riu gutiramakania kana ni kirathi gia thi kana ni wira wa thi. Tate ni kiugo kia Ngai gikuhotanagira ona riria wi gicambio-ini kina ruo, ona riria wi thina-ini wa gucambio na gicambio gikahunja na andũ ere ciothe. Kiria kiramakania ni kana kiu kiroka moko-ini maku we wi muthingu nigetha Ngai akirathime, na nigetha kiugo kigie ho ati kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Ndukamakio ni njambanio cia thi, ndukamakio ni rumena ruria umenagwo naruo, ndukamakio ni ruthuro ruria ukoragwo thuritwo naruo. He muthuri umwe uranjirire gwake guceragwo utuku ni kazini ciake atoi, na maceraga magacera nginya factory-ini yake, agoka gachungusa na marutaga wira muritu muno wa kwandika nginya mundu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, makandĩka nginya mũndũ matuĩragie nduka yaku, makandĩka nginya mũndũ amaheage information ũrĩa ũraikara gwaku, na nĩ cousin, first cousin, na manyitanĩire na brother ya mũthuri ũcio, tondu kirindi nĩ kĩrigagwo na kũrĩa gĩgũkũrutia. Mũthuri ũcio nĩ wa standard 4 no nĩ mũrathime nĩ Ngai, na kĩrathimo gĩake gĩkaingĩha o kũingĩha, no rĩu nĩ kĩgiaga andũ mĩtwe, akĩgeria gũcambio, akĩgeria kũroria itherero, akĩgeria ona makageragia nginya kwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire, tondu andũ makwendagira ũru, ona arĩa aingĩ mũciaranĩirwo nao nĩ anyinyi mũno makwendagira wega. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ wa Pashuri rĩrĩa waingĩrire thĩinĩ wake, wendire kũgũithia mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ukore your sister uhana nyamu, no ukorane na your brother uhana nyamu, uragutwiria na ruo runene muno na uiru muingi muno akirigwo watobora atia.
nacio nĩo matumũraga kanua magagũcambia makoiga ũguo ugaga wĩkaga tiguo. Ai no nĩ tondũ matirĩ na ũingĩ wa kiugo atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu mationaga ũthingu waku, mationaga gwĩtĩkia gwaku, na mationaga kwĩhoka Ngai gwaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ anyinyi mũno mangĩkũrutĩra ũira wa ũhonokio waku ona ũciaranĩirwo nao. Moigaga ũcio nĩ athomire, na gĩthomo gĩa thikũ ici anga nĩ ta kĩũrimũ. Kwanja he hĩndĩ ĩmwe nderirwo nĩ mũirĩtu ũmwe, na ti mũrata na ti thũ, ndetĩkanagia na ithomo ici cia online tondũ ahunjia marahũkĩte aingĩ na mahanĩte agũrũki. Ngĩmũthikĩrĩria ngĩmwĩra nĩ sawa, ndũgakĩende ũteithio ona kuma harĩ niĩ, tondũ na niĩ ndirĩ ndĩrahona ndĩrĩ o mũgũrũki tondũ ndĩkĩrĩ online. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marahũkaga mokĩrĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na magĩcambagia ũkarigwo maingĩrire rĩ gwaku rungu rũrĩrĩ, tondũ maheanaga ũhoro nginya wa Bwana asifiwe sana. Maheanaga nginya ũhoro wa kapeti ĩrĩa warĩte kũrĩa warutire. Nona kapeti karĩigaga hau gĩtanda-inĩ kau akĩrĩ korogi wake. Gĩcambanio kĩruo tondũ ndũcambagio nĩ ndũrĩrĩ, ũcambagio nĩ andũ arĩa wĩtaga first cousins, ũcambagio nĩ brothers na sisters na your colleague ũrĩa mũrutĩte wĩra nake mĩaka 7 handũ hamwe, mĩaka 10, mĩaka 4. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ marademand kĩrathimo gĩaku na hinya. Nĩ kũrĩ andũ marademand ũthingu ũcio waku na hinya. Tondũ warathimirwo ũthingu-inĩ no marenda kũrĩa na kũnyua kuma moko-inĩ maku. Warathimirwo wĩra-inĩ wa moko maku waga kũmateithia andũ anyu no marĩgũcambia. Na tigo rĩmwe ũkoragwo ũremetwo nĩ kũmateithia, ũteithagia angĩ ũndũ matarateithĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrumagwo tũrĩ o agima, tũcambagio tũrĩ o agima, tũhinyĩrĩrĩkaga nĩ wĩra wa Ngai tũrĩ o agima. Noguo nĩguo Jeremia aikarire. Jeremia ti gũkĩga arĩ mũkĩgu, no agĩtĩkĩra kũhatĩrĩrĩka nĩ tondũ wa mbara yake na Pasuri. Njambia ikoimaga na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Mwathani arogocwo. Ũkaigua maũndũ magagũtua nda, ũkariga ũkane maku. Nĩ kũrĩ mũndũ wanyu ũngĩkũhe rũgano rwa mũtumia waku, we tũhũthĩre kiugo gĩkĩ ũkainamia, tondũ arakũhe rũgano rwa mũtumia waku kuma gũciarwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhe rũgano rwa mũthuri waku ũkaga gwĩtĩkia kuma gũciarwo, ũkoiga nĩ makĩmũĩ. Tondũ ũndũ ũcio nĩmĩ ciao ciyũrĩtwo nĩ ũũgĩ wa gũcambania. Ũũgĩ ũrĩa marĩ naguo nĩ wa gũcambania. Ndika nĩ ũrĩ wamenya nĩ kũrĩ maroho marahũkaga meitua nda ma gũkũhũrithania na ciana ciaku. No kona ndaimono nĩ yehanda
na nĩ gũcambia aracambio nĩ tatawe, nĩ gũcambia aracambio nĩ mamawe. Nyendaga kwamba kwaria ũhoro wa mũciĩ nigetha wambe wone thĩna harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tuhuragĩrwo thimũ mũndũ agakwĩra ndũĩ mũkĩingĩhĩte mũno rĩu tũrahũrwo thimũ ĩrĩa ĩringĩra. Bwana asifiwe sana. Na inyuothe nĩ ta mũraria ũndũ ũmwe, no nĩ njĩra mũndũ tũtiraria ũndũ ũmwe. Matũ maku nĩmo mataraigua wega, matũ maku nĩmo ngĩnini. Gũtaũkwo gwaku nĩkuo kũritũ tondũ wĩ mũritu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa marĩ itua nda me nyũmba-inĩ yaku ya metha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrathekire mũno nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra ainvaitire andũ gwake thutha wa mĩaka mĩingĩ, akĩona nĩ wega areke andũ akwao macere, brother ciake icere, cousins ciake, maũndũ ta macio, kũhana ta kwagĩa na ka get together. Na rĩrĩa magĩkinyire mũciĩ gwake, ũrĩa mamũĩ gĩcagi na ũrĩa mamuonaga rĩrĩa aracera mũciĩ tiguo makorire aikaraga. Maingĩra nyũmba, mwarĩ wa nyina ũmwe akĩmũria kagũkũ kũrĩ athuri aigana. Akĩmũria atĩ kagũkũ gwaku wĩna athuri aigana? Tondũ ũrĩa njũĩ mũthuri waku na ũrĩa ngũĩ tiguo, na ũrĩa ndona tiguo. Mũtumia ũcio aranjĩraga nĩ atangĩkire mũno. Akĩmwĩra Njeri witũ, ndũngĩkorwo nyũmba ĩno yothe nĩ yaku na mũikaraga ta mũrĩ athĩni, ndũngĩkorwo wĩna maũndũ maya mothe mwĩna ithe wa ng'ania na we ũkorwo ndũrĩ mũthuri ũngĩ handũ ũrĩa wakĩte rũthingo rũrũ, nyina wa ng'ania ithe wa ng'ania gaka rũthingo rũrũ, to tũtingĩgwĩtĩkia. Anjĩraga ambire akĩrora sister yake ũguo, mũthuri wake akĩmũrora, akĩra mũthuri wake, nĩ ũĩ niĩ nĩ njũĩ mwarĩ wa maitũ, nĩ ndĩmũĩ, ĩno nyũmba ndangĩkorwo mwakĩte nake, menyerera haiya. Mũthuri akĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩno nĩguo tũgwetereirie andũ gũkũ na gĩtĩo rĩ na gĩkeno rĩ, kamokire kũmomora mũciĩ. Nĩ mũthuri guorerwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa, no niĩ nĩ njũĩ my sister. Ai, ũyũ wĩra mũtirutĩte na no nginya ũkorwo wĩna atĩ nĩ itherũ, no nginya ũkorwo wĩna kamũbango kangĩ na hau. Mũtumia ũcio aranjĩraga ainamire, akĩona mwarĩ wa nyina ndaratiga ndeto icio, na akĩoya karamu na karatathi akĩmũrĩte, kawe ithe wa ng'ania ũrĩhagwo mbeca cigana twĩke mathabu, kaĩ arĩhagwo mbeca cigana, kamũcara kau nĩko karutĩte wĩra ũyũ wothe. Harĩ ũmwe ũrahenio ũrĩa ũngĩ na mokire get together. Nĩ maũndũ ma itua nda magũkoraga kũu gwaku nyũmba, magĩcambanio kĩrĩa ũcambagio nakĩo.
Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu rĩ anjĩraga tiga mũthuri wakwa mũndũ wa Ngai rĩ, na tiga arĩa athuri arĩa makoragwo makũrĩte kĩroho rĩ, Bishop hau nĩwonaga ta harĩ mũciĩ watigaraga. Bwana asifiwe sana. We no wone ta harĩ mũciĩ watigĩtio. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia ũguo, na nĩ kũrĩ andũ magwĩkagĩra mathabu ũguo. Ai, githĩ ndiguaga akoragwo nurse, kaĩ nurse arĩhagwo mbeca cigana? Wĩra wa nurse nĩguo ũraruta wĩra ũyũ gwaka nyũmba cia gũkomborithia. Wĩra wa nurse nĩguo mũtuĩte millionaire, tondũ andũ matitaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai arathimaga kĩu kĩnyinyi kĩ moko-inĩ mako. Tamaka atĩ athambagia ngari mabũrũri, gũthambia ngari, kaĩ andũ mathambagia ngari gũkũ Kenya maregaga gũtonga nĩkĩ? Nũ wakwĩra matitongaga? Maũndũ marĩa marigicĩirie andũ ariũ na arĩa ithe witũ nĩ maingĩ, na njambanio ici itikareke ume wega-inĩ wa Ngai. Itanjĩra wĩtĩirie andũ gakima gwaku mũciĩ karanjia atĩ mũrĩanĩre, mwarĩ wa nyũkwa koima na ndeto, na ndeto iria araria nĩ cia maheni, nĩ cia gĩcambanio, no nĩ ahanda mũrita mũru. Ona tiga arĩa andũ marũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũciĩ ũcio ndũngĩtigara. Bwana asifiwe sana. Anjĩraga my own sister, mĩario ĩrĩa okire nayo na rĩarĩ rĩa mbere gũcera gwakwa kuma ndahika, to nĩ ndaregaga, okire na mĩario ta ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tũmũthuri amwĩrire tũtigũtindana na ũrimũ wa mwarĩ wa nyũkwa ĩ, tondũ ndaiumaga mũndũ mũkĩgu na mũndũ mũũgĩ, yumaga kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, atemũhũthĩrĩire ciugo, yumaga mũkũrinu na ĩkoima mũcatholic, ĩkoima mũtheophilus, ĩkoima mũPCA da. Ũguo nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũkaigua maũndũ mangĩ ta kwanja tondũ akoretwo rĩu akĩharĩria ikare thĩ marĩa makĩaria, aiguire hiũka nda hua, nĩ itua nda rĩũkire gwake mũciĩ rĩa kũmũmakia na rĩa kũmũhatĩrĩria. Ariũ na arĩa ithe witũ, maruo marĩa mũragerera thĩinĩ wamo na mwanagera thĩinĩ wamo matikagirie mũtungate Ngai. Njambanio iria mwana sabio itikanagirie ũtungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rumena rũrĩa mwana menwo rũtikanagirie ũtungate Ngai. Maũndũ marĩa megũka mĩciĩ-inĩ ona mabũrũri-inĩ na matũũra-inĩ me itua nda matikũgiria tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. We niwe wamũrĩtwo ta Jeremia mũthenya wa ũmũthĩ, na pasuri nĩ aingĩ. Pasuri nĩ ekuona na pasuri nĩ ekũigua, na akĩgeria kwamba gũthũkia mbaga kwaria. Bwana asifiwe sana. Ndũkahiũhe gũtongorio nĩ marakara, ndũkanahiũhe gũtongorio nĩ itua rĩa cira wa mũthemba wothe. Nĩ wega gũthikagĩrĩria maũndũ. He mũtumia ũmwe ũhikĩte o kũndũ, na mathainĩro wake agakorwo nĩ atumia arĩa ega,
akĩra mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ, mwarĩ wakwa, mũtumia ndatigaga mũciĩ wake, no nĩ atigaga athikwo na tĩri. Bwana asifiwe sana. Nini njũĩ mwanake wakwa ti mwega, na niwe mũthuri waku. Maũndũ marĩa ũkuona mũciĩ ũyũ ũtumĩrie ta mũtumia. Na marĩa ũkũigua thinge matũ. Akĩmũria mamu anjĩra ũguo nĩkĩ? Akĩmwĩra we nĩ ũciarĩtwo wega, tondũ nĩ ũrereirwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Aya matiũĩ Ngai nũ, ona matirĩ mamũigua na matirĩ mamuona. Mũirĩtu akĩambia kũmaka, akĩrigwo rĩu kaĩ ndĩrakĩhikire gwa Saitani, nĩguo anjĩraga kana ndĩrahikire gwa Saitani. No agĩcoka akĩrora rĩu wa mũthuri wake ũguo maikarĩte karoko ndarĩ na kasoro, ena ciara 5 tondũ arĩa angĩ. Mũthuri nake akamũria atĩrĩ, ĩ nĩkĩ ũrandora ũguo? Mũtumia ũcio amũrutaga ũhoro wa kũũmĩrĩria, akĩmwĩra ciana ici ingĩtũkia ithe, tingĩenda ũgerere ruo ta rũrĩa ndagereire, kana thĩna-inĩ ta ũrĩa ngereire. Nĩ kũrĩ maũndũ igua magagũtua nda, mangĩ marĩ mega, mangĩ marĩ moru, mangĩ marĩ marũrũ, na mothe no magiaga mũndũ meciria, no matikanatũme ume wega-inĩ wa Ngai. Anjĩraga mother-in-law wake nĩ acokire agĩkĩhurũka, no ahurũka nĩguo rũgano rwambĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Athekirie mũno, anjĩraga oimaga na pick-up na indo, akinya gate-inĩ akaigua mũgambo wa mother-in-law matũ-inĩ, ndakwĩrire ũmĩrĩrie, tondũ we nĩ ũĩ kwanyu nĩ kũmagĩrĩrio, ũthamaki-inĩ wanyu rĩ nĩ mũkiragĩrĩria. Nake mũthuri nĩ kwĩgamba, gũkũ nĩ warũgirwo nĩ mami, gũkũ ndũngĩhota kuma we. Akora atarĩ kĩndũ. Rũciũ agacoka anjĩra nĩ ngenete tondũ nĩ nderete ciana rĩu ikaigana, na Ngai nĩ ahonoketie mũthuri, no ruo rũrĩa ngereire thĩinĩ waruo gũtirĩ mũndũ ũngĩarũninire tiga Ngai. Ngoro ĩyo yaku gũtirĩ mũndũ ũngĩnina ruo rũrĩa rũrĩ kuo tiga Ngai. Thĩna ũrĩa ũgereire thĩinĩ waguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũthengia tiga thakame ya Jesu Kristo. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ akũrarie ndungu-inĩ akuohereirie, ũcoke wĩrwo rũciũ muohere, we no ũmuohere korwo nĩwe Jeremia. Ndũkae gũthikĩrĩria gĩcambanio kĩa andũ arĩa magũcambagia. Nĩ njũĩ aingĩ moigaga na gũkũ ikaraga na gũkũ Maju ũhoyaga ngoma, kana kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ Gĩkũyũ wathire kũhũra ũmaraya. Macio ti maũndũ ma gũkũinainia, ona kwĩrwo ũhoyaga ndaimono, macio ti maũndũ ma gũkũinainia, tondũ na Jesu erirwo arutaga, Jesu ũrĩa ndĩramũhe ũhoro wake rĩ, we mwenyewe erirwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Nake akĩmũria angĩkorwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli rĩ, kaĩ ariũ anyu magĩcirutaga na hinya wao?
Ndukae kumakio nĩ maũndũ marĩa meituanda. Ndukae kumakio nĩ maũndũ marĩa ũcambĩtio namo. Ndukae kumakio nĩ maũndũ marĩa ũiguĩte na meciria maku magatũma ũrwo nĩ hinya. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ anyu meriragĩria ũkuĩte. Nĩ kũrĩ andũ anyu meriragĩria ciana ciaku ithirĩte kana iharaganĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ magũcambagia magakwĩra makakwĩrĩria nyo nditũ mũno, maũndũ maingĩ mũno. No maũndũ maya mothe na ruo rũrũ ruothe rũtigatũme wage gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndukae kũhĩngĩcithania mĩario, nĩguo tũraririe mũthenya wa ira. Ndukae kũhĩngĩcithania mĩario, ĩ yaku nĩ tuĩke ĩ, ca yaku nĩ tuĩke ca. Matua marĩa ũrĩtuaga tondũ nĩwe Jeremia wa ihinda rĩrĩ, Ngai witũ nĩ arĩmoimaga thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 20 nĩ tũrathomire kuma 7 tũroka ũguo nginya kamũra-inĩ ga 10. Na ndukanamake nĩ andũ arĩa mendaga kwĩrĩhĩria. Mũndũ wa kwĩrĩhĩria nĩ mũndũ ũgwati. Na tareke ngwĩre, mũraika wa kwĩrĩhĩria wa ndaimono, agent wa ngoma wa kwĩrĩhĩria, niwe ũrũgamaga harĩ Saitani. Niwe ũrũgamaga harĩ ndaimono, Ibilisi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo rĩrĩa ũrona mũndũ akĩrĩhĩria, mũndũ toĩ kuohanĩra, roho ũrĩa ũramũtongoria nĩ ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ibilisi. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, na ndiũĩ kana nĩ waigua. Ndũkanende gũtonywo nĩ roho wa kwĩrĩhĩria ũtũũro-inĩ waku, tondũ roho ũcio nĩguo ũrũgamaga harĩ ndaimono, harĩ Saitani, harĩ mũcukani, harĩ thũ. Na nĩ roho ũgwati. Na nĩkĩo kuona andũ a Ngai ona magũthwo matiegũthagĩra, tondũ nĩ moĩ roho wa kwĩrĩhĩria harĩa umaga, na wĩ level-inĩ ĩrĩkũ, na wĩ category-inĩ ĩrĩkũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ waririkana mũraika wa Ngai woimĩrĩire Zekaria wetagwo Jibiraeli, akĩra mũndũ gwĩtwo Zekaria, niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. No guo igũrũ riugĩte nĩ riugĩte mwana no ũkũgĩa, no ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũkwamba gũtunywo mĩario. Roho wa kwĩrĩhĩria ũkoragwo umĩte harĩ ndaimono iria iriganagia na ithe wao mũcukani. Ndũkanagĩe na roho wa kwĩrĩhĩria thĩinĩ waku. Ndũkanagĩe na roho wa kwĩrĩhĩria thĩinĩ waku. Roho wa kwaga kuohanĩra na kwaga kũrekia, onaguo umaga kũrĩ Saitani direct. Tondũ Saitani nĩwe ũgeragia
guthukia na guthatia wira wa Ngai. Na nio ya andũ a Ngai nĩ mohanagira, nio ya andũ a Ngai nĩ marekagĩrĩria. Jesu kĩgongona kĩama arogũteithia na ndeithie. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa Jeremia 20 kamũra-inĩ ga 11 verse 11. No rĩrĩ Jehova arĩ hamwe nani atuĩkĩte ta njamba ya kũmakania. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ũcio andũ arĩa manyariraga nĩ kũhĩngwo makahĩngithio, kururĩra hau, na matikahotana, nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno, nĩ ũndũ matiĩkĩte maũndũ marĩ na ũũgĩ, na matũũre magĩte ũcuke ũrĩa ũtagacoka kũriganĩra onarĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ Jehova arĩ hamwe nani. Ngai ũyũ arĩ hamwe nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ atuĩkĩte njamba ya kũmakania tondũ akũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe marĩa wathinĩkanagio namo. Akũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe marĩa wathinĩkanirio namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ arĩa makũnyariraga nĩ kũhĩngwo makahĩngwo, nĩ kũhĩngithio makahĩngithio othe. Andũ othe manoirugwo magagũkĩrĩra makambĩrĩria gũkũnyarira, ihinda rĩao rĩa kũhĩngithio nĩ ikinyu, na nĩ rĩrĩ tũrĩ. Na rĩrĩa thũ yaku ĩragerera ruo-inĩ kana thĩna-inĩ, ndũkanakene kana ũcanjamũke. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Bwana asifiwe sana. Makahĩngithio ũndũ matakahotana. Ũru wa thũ ciaku ndũkahotana. Ndũrĩ hĩndĩ ũkahotana, ariũ na ithe witũ. Nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno. Andũ arĩa managũthinĩkania, andũ arĩa managũtuĩria, andũ arĩa managũkĩrĩra, andũ arĩa manakuohereria ndungu, nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno. Na ihinda rĩao rĩa gũconorwo nĩ Ngai nĩ ikinyu. Nĩ kũrĩ andũ megũconoka mũno mũno tondũ managũcambia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tani ndikana kwĩrĩ ndacambĩtio karora na hamwe. Na arĩa magũcambagia nĩ your first cousin, your brothers, your sisters, na andũ a family. Magagũcambia. Werorwo gũkona na nĩma ndĩ mũcambie. Nũru thĩna ũrĩa ũkoragwo ho ũkoragwo wĩ mũritũ, macambagia mũndũ ũtamakaga. Na mũndũ wothe ũcambanagia nĩ akoragwo na time. We ndũngĩona time tondũ you are very busy. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona mũndũ ũrakwarĩrĩra ndarĩ na time, I mean ena time. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Ngai nĩ ekũreka andũ acio magaconoka. Ngai nĩ ekũreka andũ aya maconoke ũtathiĩte mbĩrĩra, onao matathiĩte mbĩrĩra. Hĩndĩ ya kũrutwo nĩ Ngai no ĩgũkinya. Hĩndĩ ya gũthomithio nĩ Ngai no ĩgũkinya. No menyerera ndũkanakorwo wĩ thoni-inĩ ici. Menyerera mũno ndũkanakorwo wĩ thoni-inĩ ici. Atĩ nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno.
niundu matikite maundu mari na ugi na mature magite ucuke urio tagacoka kuriganira onari urio naga mundu ucio kaigwa mundu ndingi mutrust tondu no cuke nake mundu ndingi mwitikia tondu ndino cuke nake. Bwana asifiwe sana. No cuke uria me ukugia naguo wao ndukariganira ori ni kuri andu manyitanaga meke maundu morimu makienda guguikia irima ria mai, makienda gukuohererithia ndungu-ini, makienda gukugerithia ngero tondu marona to tabire muno, marona to thire iguru muno. Uyu Ngai aroturirikana na reke andu aya magegeare na maconoke tondu maundu maria wanekwo ndwekirwo ni mundu mugi, wekirwo ni mundu kirimu. Jabirie wanacambio ndwacambirio ni mundu mugi, wacambirio ni mundu kirimu. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni andu matari na ugi, na warora mundu ucio ri ukona ni mundu ucio ni mukigu na ugatigana nake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mundu utari na ugi tigana nake. Mundu utari na umenyo tigana nake. Tondu ndari hindi akahota na iguru riaku. Na ndungitinda ukibicana na mundu. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 12. No riri we Jehova, Jeremiah 20, Jeremiah chapter number 20 verse 12. No riri we Jehova munene wa ita, owe utwiragia andu aria athingu na ukoiruria maundu maria mahithe meciria-ini ona ngoro thiini, tareka nyone kwirihiria kuria ukwirihiria hario, niundu we niwe nyumburiire uhoro wakwa wothe. Riri ni ikaya ria mundu gwitwo Jehova, ni Jeremia, sorry, akiririra Jehova tondu Jeremia ni arenda arihirio moko-ini ma Pasuri. Ni arenda arihirio moko-ini ma mundu uyu mugerete ngero ino ya kumuhurithia na kumuohererithia ndungu. Na ni tondu ni iguire unabii wa Jeremia ni unabii wa roho wa uwi, ni unabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. No riri we Jehova munene wa ita, owe utwiragia andu aria athingu. Ni ui Ngai ni ui ngoro yaku uria tari. Ngai ni ui ngoro yaku uthingu uigana atia, utheru utari atia. Ngai ni ui tondu ni ui guthuthuria ngoro ya mundu uria muthingu. Mwathani arotuiguirira tha, na Ngai witu ni mwihokeku ati no ukoiruria mundu, ukoiruria maundu maria mahithe meciria-ini. Uyu Jehova oiruragia maundu nginya maria mahithe meciria-ini, niguo Jeremia aroiga. Tondu Jeremia arenda kuga atiri, ni ndiri na ngoro njuru, ndi uthingu-ini, meciria makwa ni matheru, ngoro yakwa ni theru. No mundu uyu ri ugwitwo Pasuri ri ni andengeririe muno. Bwana asifiwe sana. Ni andengeririe muno, ni angerithirie ngero muno.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩoĩ kururia meciria marĩa mahithe. Maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ Ngai nĩoĩ kũrora. Ona ngoro thĩinĩ, tareka nyone kwĩrĩhĩria kũrĩa ũkwĩrĩhĩria harĩo, nĩ ũndũ we nĩwe nyumbũrĩire ũhoro wakwa. Jeremia arĩtie na Ngai maũndũ maya marĩa mothe agerete thĩinĩ wamo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Inĩrai Jehova, gathai Jehova, nĩ gũkorwo nĩ ahonoketie mũndũ ũrĩa mũkĩa, akamũruta guoko-inĩ gwa ekinaĩ. Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame. Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa arogi, ahoi mĩhianano. Nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa ekinaĩ, akamaruta guoko-inĩ kwa ekinaĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tukĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, reke twambe tũheo rwĩmbo. DJ tũhe rwĩmbo. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV, ndoka gukugwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩ meninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
wanageria bara wanaro andũ igani wega ĩrimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩtara bana yo kĩhonia Rafael nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega ng'aragu na nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tirĩ mũheani nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ mbara citũ ciothe nĩ Ngai ũrũaga, toguo ndungata ya Ngai yatwĩra kũgerera rwĩmbo-inĩ rũu, na andũ a Ngai managerera thĩna-inĩ ona arĩa managerera ruo-inĩ ũkonaga kaba ũkuĩte, ndũkanerirĩrie gũkua nĩ tondũ wa ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ wa ruo. Wĩriragĩrie gũtũũra muoyo ũtungate Ngai. Jeremia agĩkinya handũ akĩruma mũthenya ũrĩa aciarirwo nĩ tondũ wa mathĩna, maruo, nditi nyingĩ, akĩruma nginya mũndũ ũrĩa watwarĩire ithe riboti o ta ũrĩa Ayubu nake ekire. Akĩruma mũthenya ũrĩa kũigirwo ngemi atĩ nĩ kwagĩa mwana wa kahĩũ wĩtwo Jeremia nĩ tondũ wa maruo na mathĩna. Ngai witũ arotũhotanagĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ arokũhotanagĩra rĩrĩa ũroimagara na rĩrĩa ũrahũndũka. Ngai witũ arokũrũagĩrĩra mbara ciaku ciothe, na ndũkanakiri ũguo wĩcirie kwĩgera ngero. Ndũkanakiri ũguo wĩcirie kwĩĩka ũũru. We wĩ mũrathime. Ndũkamake. Jeremia akĩũrahũka akiuga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20 ka 14, Jeremia 20 verse 14, Jeremia chapter 20 verse 14. Maruo maya mothe akiuga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14,
kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũthenya ũrĩa ndaciarirwo. Sorry. Naguo mũthenya ũrĩa maitũ anjiarire ũrwaga gũkana rathimũ. Rũrũ nĩ ruo, ũyũ nĩ thĩna. Tathikĩrĩria ũigue. Kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wareheire baba ũhoro akĩmwĩra ũũ, nĩ ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, agĩgĩtũma akene mũno. No gaka kahĩĩ karatũma ithe akene rĩ, karagerera ruo-inĩ. Akĩarahũkĩra agĩũkĩrĩra mũthenya ũrĩa aciarirwo. Ona mũndũ ũtarĩ na mehia akĩmwerekeria nguruku ya irumi. Te kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũthuri ũrĩa wateng'erire. Athuri aya kanua monjore magĩtwarĩra baba wa Jeremia ũhoro. Makĩmwĩra mũthuri, ndũragĩkena mũno ndũragĩciarĩirwo thoguo, ngwĩciria nĩwe warĩ mũkũrũ kwao hihi. Ndũrakĩrigithathire kahĩĩ. Rĩu tonge mithano cia kahĩĩ. Ũrwaga gũkaririkana mũthenya ũcio aciarirwo. No ũrwaga gũkarathimwo. Nĩguo araũruma. Ũyũ nake wa kanua arogwatwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa riboti ĩrĩa atwarire. We rĩu ũrĩtagwo wa Jeremia. Ithe wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Wĩcirĩtie nĩ wega ũreka ũkagerera thĩna-inĩ na ũkagerera ruo-inĩ. Ũguo to gũkorwo ũngĩona kĩrumo ndakinyĩtie riboti na njĩra njega. He! Na arũme nĩ aciari angĩkorwo nĩwe warigithatha kahĩĩ wĩgũciarĩrwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mĩgambo ĩno ĩikaraga rĩera-inĩ na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake atwĩra nĩwe ũthuthuragia ngoro na meciria. Nĩkĩo riboti ĩno ĩroima rĩu. Te kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wareheire baba ũhoro akĩmwĩra ũũ, nĩ ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, agĩgĩtũma akene mũno. Ũguo haha nĩ harĩ mũthuri wakinyirie riboti ya Jeremia. Ũkarigwo nake athiĩte rĩmba wodi gwĩka atĩa, kana arĩ nasi kuo. Nĩ tũthuri tũrĩa tũkinyagia ndeto. Ngwĩciria nĩ wanakorana na tũthuri tũu twendaga gũkĩbacana. Tũthuri tũngĩona itũũra-inĩ ndũrabatara nginya ona mwarĩguo na ũhiki kũruta kandi ya ũhiki. Ũrabatara gwĩta mũthuri ũkamũhera ũhoro kũu gatagatĩ-inĩ. Na nĩ mũthuri. Ngai nĩ andirikanĩte mũirĩtu wakwa nĩ arahika, kũmwĩra ũguo tu. Ndũrabatara kandi. Itũũra rĩu ĩkũhiũka ũguo hiũke ũguo andũ othe makorwo moĩ. Ona atumia nĩ kũrĩ mahana ũguo. Ndũrabatara kũruta kandi ya matangatho. No gĩkombe gĩa cai. Kamwĩra na rĩu rĩ. Na akĩmenya mũriũ wakwa nĩ aragũrana, nĩ araracia bas. Andũ acio na ndũngĩmenya matuĩkanagĩria kũ. Akaingĩra gũkũ, ona kũndũ nyuma no kwa wang'ania ĩ. Nĩ wakĩigua ũrĩa kĩbangĩte. Nĩ tũrathiĩ tuma kwa wagĩthirĩ ĩ. Nĩ tũrathiĩ Eldoret kũgũra mũtumia wake. Aya na ndũkambe gũkĩra mũndũ ĩ. Ũreke ciume nene. Agathiĩ kũu kũngĩ. We, kũhana atĩa? Athiĩ na ũru na nyuma kũrĩa kwa ng'ania ndũgagĩtithio kĩra mũndũ ĩ. Ndaigua nĩ kũrathiio. He mbũri ciatigarĩte. Ndũrabatara gwĩtana na kandi kana gũtangathithia. Mũndũ ũcio akinyagia riboti
thutha wa ndagĩka nyinyi mũno nĩakorwo acerete mĩciĩ mĩingĩ mũno na mendaga gũkinyia riboti marĩa mbere. Ndiũ kana onakorwo na tata wanyu hana ũguo kana baba wanyu hana ũguo kana your brother hana ũguo tondũ no aitũ. Bwana asifiwe sana. Kana your cousin hana ũguo. Makinyagia ndeto tene nĩ andũ akani na nĩ andũ ũgwati. Jeremia akĩruma mũthuri ũcio tondũ gakĩrigwo atĩrĩrĩ mũthuri rĩ na rĩmba wodi rĩ, akiuga mũthuri ũrĩa wakinyĩirie baba ũhoro akĩmwĩra nĩ ũciarĩirwo kahĩĩ, rĩu ũratwĩtĩĩra mũno nĩ gũciarĩrwo kahĩĩ, na Mũgĩkũyũ akiuga gũtirĩ kahĩĩ ta karigwo mũtwe, rĩu gwaku mũtwe nĩ ũkũrigwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wareheire baba ũhoro akĩmwĩra ũũ nĩ ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, agĩtũma akene mũno. Ũciara ũgwatwo nĩ kĩrumi, ndiũ kana mwana koragwo na andũ ta acio. Ndũkanakorwo na mũhahe tondũ ti mwega. Wahota kwĩreherera kĩrumi harĩ Jeremia kana harĩ Ayubu. Bwana asifiwe sana tondũ no gĩthoma Ayubu 3 nĩ harĩ ũndũ yarĩtie. Kamũra-inĩ ga 3 oko ndirahĩtia mũno no nĩ mũkũnũnga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16, mũndũ ũcio rĩ arotuĩka ta matũũra marĩa Jehova ang'aũranithirie, na nĩ kanua tu na ndacoke kwĩricũkwo. Ningĩ arotũũra aiguaga mũkayo rũciinĩ ona gũkiugagwo mĩaraho, nginya matũ make nĩ marongorerio maũndũ moru. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtigatuĩke andũ a kanua ka andũ a Ngai, mũtikae kwĩrumĩrwo tondũ kĩrumi gĩkĩ nĩ gĩkinyagĩrĩra andũ na nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ mũno, na ndĩretĩkia nĩ tũgũthomithio ũhoro wa irumi iria andũ marumagwo nacio. Bwana asifiwe sana. Nginya matũ make nĩ marumwo. Arerwo arotuĩka ta matũũra mahũre marĩa Jehova ang'aũranithirie na ndacoke kwĩricũkwo. Mũndũ ũcio na akorwo arĩ your cousin, arĩ your brother, nĩ ũgwati. Tondũ angĩkorwo nĩwe ũragereria Jeremia ruo-inĩ nĩ ekũrumwo, angĩkorwo nĩwe ũrakinyia riboti nĩ ekũrumwo. Bwana asifiwe sana. Na agakorwo ahana matũũra marĩa Jehova ang'aũranithirie na ndacoke kwĩricũkwo. Ningĩ arotũũra aiguaga mũkayo rũciinĩ ona gũkiugagwo mbu mĩaraho. Ta njĩra gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩhana atĩa wegĩrĩrĩra rĩu mũndũ wa kanua. Ũyũ akĩrĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũgakorwo ũrĩ ũmwe wa aya makinyagia ũhoro mbere. Nĩ ũkwenda ũgithio ihoya rĩa toba. Totoko maũndũ maku mahĩngĩcanaga nĩ tondũ wa riboti waririe ya mũndũ wa Ngai. Nake akĩrũgama mwanya-inĩ akiuga Ngai, andũ aya othe marakinyia riboti ciakwa maroiguaga heho kwĩ riũa. Kwĩ riũa marwĩkĩraga tũbuti twa heho, marohũrwo na heho. Ũkonaga mũthuri na nĩ mũthuri wĩna hinya wa mĩaka 35 kana 50. Januari rũciinĩ thaa 3
arekira fulana 2 na bethi 2 na shati na kabuti na ngobia na scarf, karigo mundu ukataramenya ti hindi ya kwihumba tondu ni arumirwo ni athiriirio heho ni kanua mutumia tagu. Mathina mangi andu mageraga thiini wamo ni tondu he mundu wa Ngai maitithirie maithori handu. Na kirumi kia mundu wa Ngai gikonfirmagwo direct ni Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha na gwiciria ni mwanyita hau uguo mundu ohe rurimi rwake. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko maroiga mundu ucio ri thiini wa verse 16 mundu ucio ri arotwika o ta matura maria Jehova ang'auranithirie na ndacoke kwiricukwo. Ningi arotura aiguaga mukayo rucini ona gukiugagwo mbumieraho. Ni undu ndaigana kunjuraga ndio nda ya maitu niguo maitu atwike o tari we mbirira yakwa ature ari ona ihu riakwa. Riu ri ndakiumire nda ya maitu ndure na mitangiko ona kieha ni undu ki ona mo matuko makwa makaya guthira o giconorithagio. Matiguthira o giconorithagio ria rihoya ria ruo ria mundu uyu wa Ngai ugwitwo Jeremia. Mwathani arogocwo. Ngai witu murathime muno. Nitwaritie maundu maingi na riu nitwarikia chapter 20. Riria Ngai egutwitikiria nitukuingira chapter 21. Bwana asifiwe sana. Ndimutige moko-ini ma Reverend Rachel kigongona-ini kia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Na twimenye na twitauku tutigataranirio na andu aya akinyi uhoro. He rwimbo rwainitwo ni mutungatiri umwe gwitwo Pastor Paul Kuria rwa mukinyi uhoro. Na matikinyagia maundu mega, makinyagio maundu moru. No makinyeirie ithe wa Jeremia uhoro. Ngai rogutigithukania na andu aya akinyi uhoro. Na ungikona ayo wari mukinyi uhoro wimenyerere no hoye Ngai muno akurekere tondu igwa maundu maria ungiathiririo. Kwanja ngikwa we ni ukinyagia ndeto cia hunjia. Ngai witu ni mwihokeku na kuiguirire tha. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na igo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Tuonane hwaĩ-inĩ ndimutige moko-ini ma Reverend Rachel kigongona-ini kia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Ngai amurathime. God bless you. Turi ihinda-ini ria guthaithana, turi ihinda-ini ria mahoya, turi ihinda-ini ria mahanda, turi ihinda-ini ria kuheana. God bless you. Ayure jamba, Yesu murako, utaka
imana mai ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba